Nĩ gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ banjeti kĩrĩa ũmũthĩ gĩgũkuruhanagia mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ihu rĩa kwaga kũiguithanĩria rĩate nguo kũrĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa hau kabere ũratungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno arikire kũria ciũria iria itanamũkĩrio wega nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda rĩrĩ Sam ATANDI. Ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria gatagatĩ-inĩ kao na mĩhehu ĩkĩonekana gwĩthegea kĩng'ang'a-inĩ. Who is constructing the bombers of Kenya? Who is financing the construction of the bombers of Kenya? Who is the office of the Auditor General going to supervise and to audit? Ndĩndĩ iteka kũria ciũria iria augĩte irabatara njea na ihenya nĩguo kũgitĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ, arĩ hamwe na ciũria cia ũrĩa ngombo cia bũrũri iroyo na kũhũthĩka, o hamwe na ciũria cia thirikari kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ kĩa NSSF kĩrĩa augĩte kĩrahũthĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari. Have you conducted audit on our debt situation as a country? And if that is the case, how much is the actual debt in our country? What is also your opinion on the usage of NSSF pension funds to fund infrastructure in our country? What would be your view when the pensioners' monies are used or expended for infrastructure and especially roads, and then they are told that you are going to toll these roads to recover the pensioners' money? No ATANDI aroga mbere kũgiria ciũria cia Ndĩndĩ gũcokio akiuga irorio na mĩthingi ya kĩũteti, hagĩkĩrĩra mũthũrimi wa mathabu ma thirikari mũkana wa gũcicokia, ATANDI akĩgirĩrĩria thirikari kwanĩkwo njaga yayo. Honorable NYORO, this is not a public baraza where you just arrive and you ask anything. You know, you have to be guided by the Constitution and also by the standing orders. If allow the Auditor General to answer to all the issues that will be raised here, you will raise issues that should be answered in the marketplace. And this is not a marketplace. Madam OAG, I would like you to restrict your responses to the questions raised and only respond to questions that pertain to your mandate. Ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie Ndĩndĩ kũmũcokeria na kũmũtarĩria atĩ nĩaragarara mahinya make ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno, akĩmũkuruhania na kwenda kũrehe ũtongoria wa kwĩhũra gĩthũri. Any question that I may ask regarding public resources is a relevant question. And number two, let's not overstretch our mandate also to imagine that you can guide another member on how to answer or to ask questions. It is them that I am asking questions. If I had any question to be answered by a member of this committee, including the Honorable Chair, I would not have waited for the Auditor General to come. I would have asked the chair. Ona kũrĩ ũguo mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno no ĩthire na mbere kũrĩa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ atanahithĩrĩra kuonania mathĩna matiganĩte marĩa aragerera, makĩria kĩmbeca rĩu agĩtarĩria atĩ ona thengia ya kũhĩtũkio kũheagwo kĩgĩna kĩa ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ĩrĩa yũĩkaine ta online budgeting. Ministry ya kĩgĩna no ĩhingĩrĩirio ũndũ ũyũ ũkinyanĩrio, rĩu wabici yake ĩgĩtigwo na mathĩna ma kĩmbeca matathiraga. National Treasury has declined to implement a recommendation given by this committee and by Parliament. So what action is this committee and is Parliament going to take on the National Assembly? Kũringana na Gathũngũ, wabici ya Minister wa kĩgĩna John Mbadi ĩtuĩkĩte thũ ya gũkinyanĩrio kwa maũndũ matiganĩte ma kũnyitĩrĩra ũthũrimi wa thirikari, rĩu agĩtarĩria atĩ wabici ĩno ĩrĩ na ũtingiaru wa makĩria ya ciringi birioni 1.1, mũigana ũrĩa ũngĩgirĩrĩria ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gũkinyanĩrio. They are reluctant to give me the independence I require, because every time, Honorable Chair, that Parliament writes to me for a special assignment or a special audit, I have to write to National Treasury to authorize me to reallocate funds to do that audit or to give me additional expenditure. Hali ni kama MTV ile tutakuwa ni Bataru wa Mwagi. Yes.